Ĩyo onera ũcio ũngĩhingũrĩra nĩgetha twaranĩrie. Kiugo kĩa Ngai kiugaga kwaria nĩ kwendana. Amen. Na Ngai nĩwe ũroiga ũkai tũcire. Amen. Rĩrĩa andũ mararanĩria rĩ, nĩ magĩaga na njĩra, tondũ no ũkorwo ũndũ ũcio mũndũ arawĩcirie wika akona wĩ kĩrĩma kĩnene mũno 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 gĩtangĩhaicĩka, no rĩrĩa ũndũ wanario nĩ ũhũthaga na ũkahotekeka. So karibuni mũno, na Ngai witũ arokũrathima, mũthikĩrĩria witũ. Thank you. Rĩu ũguo nĩguo twaingĩra, na nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩkorwo hĩndĩ ĩngĩ ihinda tũiguire tũraria ũhoro wa kiugo kĩretwo kwambĩrĩria rĩngĩ, na twaigire ihinda rĩrĩ nĩ rĩega ritũ rĩa kwaria ũhoro wa kwambĩrĩria rĩngĩ, tondũ maũndũ ma andũ aingĩ nĩ marũgamĩte, ta ũrĩa mũini ũmwe oigire atĩ marũgamĩte ka. Na rĩu hĩndĩ ĩyo maũndũ marũgamĩte, mũndũ ũcio ndabataraga gũikara hau, nĩ abataraga gũkinyũkia ikinya rĩngĩ nĩgetha mũtũrĩre wake ũthiĩ na mbere, tondũ mũtũrĩre ndũrũgamaga. Na rĩu tũgĩkiuga tũkwaria ũhoro wa kwambĩrĩria rĩngĩ, nĩ twaririe wega, tũkĩaria nginya ũhoro wa mwarĩ wa ithe witũ wĩtagwo Ruthu, like our case study. Tũkiuga Ruthu rĩrĩa akuĩrĩirwo nĩ mũthuri wake, nĩ aiganĩte nĩ kwĩmena na kũigua mũtũrĩre nĩ wakinya mũico, no ndaigana gwĩka ũguo. Aregire na Naomi tondũ nĩ amenyire hau nĩho mwĩhoko wake ũrĩ. Na rĩrĩa mathire, macokire Bethilehemu Juda, agĩgĩthiĩ na akĩoywo nĩ Boaz na akĩhũra kĩrĩiyũ mũno, na thutha wa kũhũra kĩrĩiyũ agĩtuĩka mwene mũgũnda o ũcio ahũraga kĩrĩiyũ. Tũgĩkĩũmĩrĩria mũthikĩrĩria tũkĩmwĩra onake kũu akomboraga, Ngai ũyũ nĩ wa maajabu, no ekore e mwene mũgũnda ũcio. Kũu ũkomboraga estate ĩyo wĩ tenant, no wĩkore wĩna mburoti yaku kũu, tondũ Ngai ũyũ nĩ ekaga maũndũ manene. Nĩ ũndũ ũcio tũgĩkĩhe mũthikĩrĩria mwĩhoko, tũkĩmwĩra onake angĩtĩkĩra kwambĩrĩria rĩngĩ, Ngai no eke maũndũ mega. Na tũkĩrĩkia tũkiuga kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa mũndũ abataraga gũcenjia nĩgetha ahote gũcenjia nĩ kĩndũ gĩtagwo attitude. Na Bishop Waruya agĩtwĩra nĩ arathomire kanyamũ handũ karandĩkĩtwo atĩ attitude is altitude, atĩ ũrĩa mwĩcirĩrie waku ũhana, maũndũ macio nĩmo magũteithagia kwambatĩra, tondũ altitude nĩ ũhoro wa gũthiĩ na igũrũ. Kũmbũka rĩ. Ũguo mwĩcirĩrie waku rĩ, nĩguo ũngĩtũma wambate, na mwĩcirĩrie, kwaga gũcenjia mwĩcirĩrie waku no gũtũme ũtindime, ũikare oro hau ũkwamĩte ta rori ĩkuĩte mahiga ĩgatonya ndoro-inĩ. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ihinda rĩa gũkwamũka, mũndũ wothe ũraigua nĩ akwamĩte, nĩgetha ambĩrĩrie rĩngĩ athiĩ na mbere. Na ngwĩciragia nĩgetha mwĩharĩrie, ikinya rĩa mbere rĩrĩa ngũiguaga rĩega mũno rĩa mũthikĩrĩria nĩgetha eharĩrie gũkwamũka, ũndũ wa mbere nĩ kwĩĩtĩkĩra. Nĩguo. Hau ũrĩ bishofu, wĩtĩkĩre nĩ ma haha nĩho ndĩ, tondũ andũ aingĩ makuaga nĩ denial. Mũndũ nĩ akuĩrĩirwo, ta ũrĩa tũgũciraga nja ya microphone, tũkoiga mũndũ wakuĩrĩirwo no atũraga kaburi-inĩ harĩa athikire mwendwa wake. Nĩ aregire kuma kaburi-inĩ, aikarĩte oro hau. Na mũno ihinda rĩrĩ tuge rĩrĩ rĩa COVID, andũ aingĩ mũno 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 nĩ mahurũkĩte. Niĩ nginya andũ ngũmenya ngwĩte na marĩtwa, even my sister, tũciaranĩirwo tũrĩ a nda ĩmwe, our second born sister, onake tũkamũthika ihinda rĩrĩ rĩa COVID. And you see, kĩrĩa kĩngĩtũguna nĩ gwĩtĩkĩra atĩ ũcio nĩ akua na nĩ ahurũka, no ithuĩ mũtũrĩre witũ nĩ ũgũthiĩ na mbere. You see, very many people need to start afresh. Mũndũ etĩkĩre, ũndũ wa mbere nĩ acceptance. Wĩtĩkĩre atĩ nĩma ũguo nĩguo gwathiĩ. Warĩ na indo nyingĩ mũno na rĩu nĩ ciathirire, wĩtĩkĩre rĩu haha ndĩ nĩho ndĩ. Tondũ warega gwĩtĩkĩra, ũgũtũra na kũu thutha. Kũrĩ andũ mabutagwo wĩra, mũndũ akaregera wabici psychologically, no physically nĩ aingatirwo wabici tondũ nĩ abutirwo. Rĩu mũndũ ũcio atũire aregeire, aregeire, aregeire wabici, meciria make marĩ o wabici. No ũhoro wa ma mũndũ ũcio nĩ abutirwo na kambuni ĩkĩhinga ũhoro wake, ona nĩ yandĩkire mũndũ ũngĩ. Wabici ĩrĩa rĩ, ĩna mũndũ ũngĩ thĩinĩ ũraruta wĩra. No mũndũ ũyũ no aregere wabici ĩyo, ahanage tarĩ okua rĩ, ĩyo ĩtagwo denial. Ũguo ũndũ wa mbere nĩgetha mũndũ ahote gũthiĩ na mbere nĩ kwamba gwĩtĩkĩra. Haha ndĩ nĩho ndĩ, ta ũrĩa ndereba wa rori ĩtĩkĩraga nĩ yakwama. Na rĩu tondũ nĩ yakwama, ũndũ ũrĩa tũgwĩka rĩu wa bata nĩ kũmĩkwamũra. Manjie gũikia mahiga rungu, macarie gĩciko menje tĩri tondũ nĩ metĩkĩra nĩ yakwama. Ũkuona atĩa mangĩrega atĩ ndĩkwamĩte? Egũgĩcina kĩra ciĩ hau o akĩhũraga rethi agĩciragia atĩ no gũthiĩ arathiĩ. Nĩ ũndũ ũcio ũndũ wa mbere nĩ kũ accept. Niĩ nĩ niĩ ũyũ, ndarĩ na indo nyingĩ, nĩ ciathirire, nĩ ndabutirwo, nĩ ndakuĩrĩirwo, nĩ ndateirwo nĩ mwendwa wakwa, or whatever else that happened, no rĩu hau ndĩ nĩho ndĩ rĩu, na nĩ ngũbatara. Warĩkia kũ accept nĩho mũndũ oyaga ikinya rĩu rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Amen. Bishop George. Thank you, thank you, thank you, Wandaru, nĩ ũndũ wa kũruta kwambĩrĩria kũmĩ expound wega mũno. Tondũ nĩ twaririe maũndũ macio toguo wagweta, na tũgeria gwĩka maũndũ macio nĩgetha tũhote ku understand atĩ harĩa tũrĩ mũtũrĩre ũyũ no tũwambĩrĩrie rĩngĩ, na ũkorwo wĩna kĩguni, na ũkorwo wĩna baita. In fact, na maũndũ mamwe rĩngĩ ũtarĩ wagĩa ona ũgĩe namo ona ũrĩkĩtie gũ fail. Tondũ at the end of the day, toguo wagĩrĩire gũtũririkania ũrĩa twĩrĩtwo nĩ Reverend, nĩ atĩ your altitude is determined by your attitude. Ũguo nĩ kuga atĩ o toguo kũgetete ũrĩa we mwene level ũrĩa ũgũthiĩ kana ũrabatara gũkorwo ũgĩthiĩ ĩkũringana na ũrĩa we mwene ũrekua na ũrĩa ũratua maũndũ. Tũgĩcoka tũkĩgweta, tũkiuga atĩrĩrĩ, Wandaro, tũkiuga nĩ wega gũthoma, tondũ rĩmwe andũ aingĩ nĩ maregaga gũthoma, na ũndũ ũcio, ũndũ ũrĩa tũkorete tarĩu nĩ gũthoma tũrathomire, tũtiamenyete gwĩkĩra barakoa. Nĩwonire president wa Tanzania agĩũka gũkũ bũrũri-inĩ akaiga atĩ nyamũ ici nĩ ciramahĩngĩca mũno, tondũ Tanzania o moĩ nyamũ ici ciekagĩrwo hĩndĩ ĩrĩa mathiaga gũtwara mbũri rũru. Magĩtwara mbũri rũru nĩ maciohaga citikarĩe mbembe kũ mĩgũnda kwene. Rĩu ona nyamũ ĩno rĩu nĩ yarigwo karĩ atĩa rĩu, na ithuĩ nĩ gũthoma tũrathomire, tũtiramenyete ũguo. Wa kerĩ, tũracoka tũrathoma ũndũ ũngĩ wa ndaro witũ, atĩ moko maya maitũ tũtiramenyete nĩ makoragwo mena gĩko kĩingĩ mũno, tũikaraga tũgĩthambaga. Rĩu rĩu ũngĩrora andũ othe nĩ merũhire, kinya na mũndũ mũirũ nĩ erũhire, gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu wa ndaro rĩu no ũkona andũ nĩ macenjia. Gũthera. Nĩ Andũ nĩ gũthera. Matherire. Nake gatirĩrĩ, essence ya gũkorwo tũgĩka maũndũ maya rĩ, nĩ tondũ tũrathoma nĩgetha tũikare kũringana na situation ũrĩa ĩhana, na ithuĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ tũrabatara kũmenya, o ta ũrĩa twaragia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũhoro wa Ruthu, nĩ tũrabatara kũmenya atĩ mũndũ no nginya you have to take you pick the broken pieces na nĩgetha mũtũrĩre waku ũhote kwanjia gũthiĩ na mbere na ũkorwo wĩ mwega. Kuma hau rĩ, to nginyagia tũgĩkorwo twĩna kĩndũ gĩtagwo planning, Wandaro, nigetha wanjie gwĩbanga, tondũ no nginyagia rĩu to gũthoma tu gwĩ wiki, wagĩthoma maũndũ marĩa maragĩbatarania rĩ, to nginya tũgĩkorwo twĩna ũhoro wa gũplan nĩgetha wanjie gwĩbanga harĩa ũrĩ rĩ, woerere mũtũrĩre kuma hau na wanjie gũbanga, ũmenye atĩrĩrĩ, ngwĩka atĩa na nĩ atĩa na atĩa ũbataire gwĩka nĩgetha hote gũthiĩ na mbere, gũkĩra kwanjia gũikara thĩ uge ndingĩhota, ndĩrerirwo kana nyonete kana nĩ nginyĩtwo mũico. Ndũgakinywo nĩ mũico. As long as wĩ muoyo, Ngai ena mũbango waku mwega, na nĩkĩo wĩ muoyo. Mũndũ wothe mũbango wake ũrĩkĩte e kaburi-inĩ, ndarĩ gũkũ. No ngarĩa matarĩ athike me mocarĩ, no mũndũ wothe Ngai ena mũbango wake, o ũrĩa ũtariĩ, wĩna kanyamũ bengi ũtarĩ kĩndũ, o ũrĩa ũikarĩte, Ngai ena mũbango mwega igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Na tũngĩhota kũmenya ũguo rĩ, nĩ tũkũhota gũikara kũringana na mũbango ũrĩa Ngai atũigĩte, tondũ ngĩhingũra na maandĩko makaiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Proverbs. Proverbs nĩ thimo 3 mũhari wa 5 kinya wa 6, kĩga atĩrĩrĩ, "Trust in the Lord with all your heart and do not lean on your own understanding." Na njĩra ĩngĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ, kwambĩrĩria rĩngĩ nĩ ũrabatara ona gwĩta Mwathani, na nĩgetha Ngai we mwene agũteithie, nĩgetha ũgĩe na ũhoro ũcio wa gũtaũka ũrĩa ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre ũyũ, na kũmenya wĩho na wĩigĩtwo na ũndũ wa gĩtũmi gĩake. Na nĩgetha mũthikĩrĩria ũmenye wĩ wa goro rĩ, korwo ndũrĩ wa goro ndũngĩrĩho mũthenya wa ũmũthĩ. Korwo ndũrĩ wa goro, andũ arĩa makuire last year nĩ ũndũ wa COVID no kũngĩarĩ ũmwe wao, no rĩu ũtigarĩte mũthenya wa ũmũthĩ tondũ Ngai ena mũbango nawe and you are a treasure before his eyes. Na koguo mũthenya wa ũmũthĩ ĩtĩkĩra gũkorwo ũkĩambĩrĩria rĩngĩ na ũgĩe na mwĩhoko, na ndũkanjĩre atĩ nĩ wageretie, geria no gerie na ũgerie rĩngĩ. Tũtigĩre tũkiuga, Wandaro, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, Reverend, tukiuga atĩ kambuni ĩrĩa ĩtagwo ya 7 Up rĩ, 7 Up nĩ mũndũ ũrĩa warĩ mwene wamĩambĩrĩirie ageririe maita matandatũ nigetha rĩkinyanĩre rĩa mũico rĩa mũgwanja rĩ, nĩguo ahotire kũmanage gũ succeed, na nĩ one of the big leading companies thĩinĩ wa thĩ yothe. Na niĩ ngoiga atĩrĩrĩ, ndũgakue ngoro, ĩtĩkĩra kuoya kamweke, na nĩgetha Ngai agĩe na kahinda ga kũingĩra thĩinĩ waku na agũteithie, nĩgetha maũndũ marĩa mothe ũrabatara makinyanĩre. Ayubu, ta ũrĩa tuonire, nĩ kwambia ambĩrĩirie rĩngĩ, na kwambĩrĩria kũu gwake gwa kerĩ kwambia rĩngĩ gũgĩtũma mũbango wake wa Ngai ũkinyanĩre thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. And that is my opening remarks. Thank you, Bishop. Reverend Warui, eni. Thank you mũno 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 mũno, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwega na Ngai nĩ wa magegania. Nĩ wega mũno mũno, nĩ tondũ wa hau tũkinyĩte, tondũ kũrĩ o kũndũ tumĩte. Ona mũthikĩrĩria, kũrĩ o handũ oimĩte, kũrĩ o rũgendo athiĩte, kũrĩ o mbara arũĩte nginya hau akinyĩte, na nĩ hĩndĩ tũrakinyire tũrakora ihinda-inĩ rĩngĩ tũtarĩ twatũra. Mũndũ ũgwĩtwo CS wa health Mutahi atwĩrire gwĩ kĩndũ gĩtagwo new normal, new normal, na toguo woiga atĩ mũndũ ũyũ wĩ harĩa thĩ na ũraigua nĩ akinyĩte mũico, mũndũ ũyũ ũraigua ndangĩhota gũthiĩ rĩngĩ na mbere, ũndũ ũmwe toguo woiga nĩ gwĩtĩkĩra, etĩkĩre hau arĩ ũguo gwĩkĩkĩte nĩ gwĩkĩkĩte, ekĩkĩte, etĩkĩre nĩ ndarĩ na biacara Rĩu ndirĩ nayo. Etĩkĩre nĩ ndarĩ mwandĩke, na rĩu ũmũthĩ ndirĩ mwandĩke. Etĩkĩre nginya nĩ ndahotaga kũrĩha nyũmba yakwa, na ũmũthĩ ũyũ ndirahota. Ambe etĩkĩre ũguo, tondũ ĩyo nĩ fact ĩtangĩhota gũcenjio. Na wona arĩkia gwĩtĩkĩra rĩ, ekũingĩra thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo change kana mogarũrũku, toguo bishop ataranĩria na njĩra ya wariĩ mũno. Etĩkĩre rĩu kwĩna ũga kwĩna mogarũrũku. In fact, ũngĩrora thĩinĩ wa indo cia habari, nĩ ũkuona nginya gwĩ kĩndũ gĩtagwo global change. Nĩ ũkuona kwĩna kĩndũ kĩretwo weather change. Ĩ nginya rĩera nĩ rĩracenjia, nĩ rĩracenjia. Ta rĩu rĩ, ithe ndigĩkwĩraga gwitũ nĩ na gũkũ Nyandarũa heho-inĩ. Nĩ kwanyu. Gwitũ tene rĩ, Kũrĩa kĩrĩma. Gwitũ tene kũrĩa kĩrĩma, kũrĩa kwa Beni na Matundura guothe rĩ, tene gũtiakũraga mbembe na gũtingĩakũrire mboco, nĩ heho ĩrĩa yakoragwo kũndũ kũu. No ũmũthĩ ũyũ rĩ, heho ndĩrĩ yathira ũguo, no korwo nĩ kuongerereka, no rĩu nĩ gũkũraga mbembe na nĩ gũkũraga mboco. Irio iria cioĩkaine ikũraga itegũthaithwo nĩ mũndũ na ciakũraga ciĩ ciki rĩ, nĩ waru. Ona ũngĩathire mũgũnda ũtarĩ mũrĩme, mũgũnda ũtahandĩtwo waru, wanjie kũũcimba rĩ, no ũrĩgetha waru. Tondũ ciameraga kama kawaida. Ciamaitĩka. No rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ, nĩ ũrathiĩ ũgakora nĩ gũthaithwo irathaithwo. Nĩ gũthaitha marathaitha mĩgũnda ĩyo nĩgetha ĩkũre waru icio. Akorwo nĩ mbembe na mboco iria itakũraga, nĩ irakũra. Angĩkorwo rĩera rĩa thĩ ng'ima nĩ rĩracenjia rĩ, angĩkorwo thĩ ng'ima nĩ ĩracenjia rĩ, we ũkwaga gwĩtĩkĩra gũcenjia nĩkĩ? No nginya wĩtĩkĩre kũ embrace kana kũ kwamũkĩra na gwĩtĩkĩra gũcenjia, tondũ namo maũndũ mathiĩte macenjetie. Na angĩkorwo ihinda rĩrĩ rĩa COVID nĩ tũrakorirwo nĩ maũndũ maritũ marĩa maratũ force no nginya tũcenjie rĩ, no nginya tũcenjie. Ikinya rĩngĩ rĩrĩa mũndũ ũcio abatiĩ gwĩka nĩ ũrĩa maandĩko moigaga, na nĩ Ngai ũroiga, riganĩrwo nĩ maũndũ ma na hau thutha kana na hau kabere. Riganĩrwo nĩ maũndũ macio, forget about the former things. Rĩngĩ kaingĩ mũno mũno nĩ twĩciragia mũno na tũgekĩra meciria maitũ na hinya witũ gwĩciria mũno ũhoro wa maũndũ marĩa mekĩkĩte, tũkaremwo nĩ gwĩciria wa maũndũ marĩa tũngĩka. Ũgakora mũndũ aragia o rũgano ruo rĩa ndahanaga. Thaa ici rĩu mũndũ wothe wamũria kĩũria akwĩra, tiga nĩ corona ĩno rĩ, ndingĩrĩ haha. Tiga nĩ COVID yokire rĩ, nĩ ingĩrahota kwĩĩkĩra. Tiga nĩ COVID ĩno rĩ. Rĩu nĩ tũtige kuga tiga nĩ COVID, tuge atĩrĩrĩ, tondũ hĩndĩ ciothe ũngĩkona kĩũndũ kĩritũ gĩa gũkora, gatagatĩ ga kĩũndũ kĩu hena kamwanya ga kumĩra. Ĩ, nĩguo. Na nĩkĩo Ngai aroiga atĩrĩrĩ, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, atĩ nake Ngai ndangĩtũgeria na magerio tũtangĩhota gwĩtiria. No ona magerio macio moka rĩ, Ngai nĩ mwĩhokeku, nĩ athondekaga gacĩra karĩũrĩro. In fact, gacĩra gaka ndũthondekagĩrwo nĩgetha ũikare hau ũrĩ. Aca. Aca, ũthondekagĩrwo nĩgetha wone kamwenye ga kuma hau, wehere hau hau thĩna-inĩ ũcio, ũthiĩ ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ, tondũ nake Ngai rĩ, arenda kũruta wĩra na mũndũ ũrathiĩ na mbere. Ngai arenda kũruta wĩra na mũndũ ũroiga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ngũthonga na kũrĩa njagĩrĩirwo nĩ gũthonga, no ndigũikara haha. Njĩre mũthikĩrĩria, hau ũrĩ ndũkorogeirwo. Very In fact, true. ndũkorogeirwo mathirĩ-inĩ. Strong words. In fact, ndũkorogeirwo gũtũra womborecaga tondũ mũthuriguo nĩ akuire. Ndũkorogeirwo ũhoro-inĩ wa gũtũra ugaga ndarĩ na kĩna na rĩu ũmũthĩ nditũragia. 97 twahũrwo nĩ hĩndĩ ya clashes rĩ, kũrĩ mũndũ ũtũraga ugaga atĩrĩrĩ, mbarĩ ĩyo ĩtanoka niĩ ndakamaga ng'ombe rita 80, ndarĩ na ng'ombe cia bata mũno cia iria, rĩu ciothe ndũgĩtũragia, ũmũthĩ ũyũ nĩ atĩa ũreka? Tondũ icio warĩ nacio nĩ wega, no ũmũthĩ ũyũ nĩ atĩa ũreka? Njuge atĩrĩrĩ, mũndũ akoragwo na thikũ 3 ithuothe thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ. Tũkoragwo na ira na ũmũthĩ na rũciũ. Ndũngĩhũthĩra ira gwaka rũciũ. No ũhũthĩrire ũmũthĩ gwaka rũciũ, tondũ ira nĩ ithiu na rĩtikonekana rĩngĩ, wetha kana rĩrarĩ rĩega kana rĩrarĩ rĩũru, kana ũrarĩaga bacon kana ũrarugaga ngima nene ũkarĩanĩria na kangĩ kanini. Rĩu rĩothe nĩ ithiru na kĩndũ gĩothe kĩira nĩ gĩkuũ. Kĩndũ gĩothe gĩkuaga nĩ kĩnungaga. Ũngĩciria gũthiĩ kwambĩrĩria gũthikũria kĩndũ gĩkuũ, nĩ ũkũnungĩrĩrwo. Tigana na maũndũ maira, ambĩrĩria kũhũthĩra ũmũthĩ Ngai akũhete, ũcenjie rũciũ. Beautiful words. Wow. Kabisa, kabisa. Atĩ ira nĩ ira. Ĩĩ. Na nginya Jehova nĩ arauga atĩ ũriganĩrwo nĩ macio maira tondũ nĩ egwĩka ũndũ mwerũ. Riganĩrwo nĩmo. Ũguo ikinya rĩa mbere tugire nĩ kwĩtĩkĩra, Bishop. That is true. Na watũririkania ũrĩa tũigire nginya ũhoro wa gũthoma na ira. No Gũthoma na Bishop ira. oka na ũndũ ũngĩ wa kuga atĩ tũriganĩrwo rĩu nĩ ũhoro ũcio wa ira. Tondũ gũikara ira-inĩ gũtitũteithia. Gũtitũteithia. Na hau ũrĩ ũmũthĩ ũyũ kana nĩ thĩna-inĩ ndũrĩ mũkorogere hau. Meaning you are able to move. No ũhote kuma hau we mwene ũngĩtĩkĩra. Tũraria ũhoro wa makinya marĩa mũndũ angĩrũmĩrĩra nĩgetha etĩkĩre kuma, tondũ tũroigire nĩ ihinda rĩa gũkwamũka. Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Bishop George wahũthagĩra kiugo restart button. Yes. Atĩ no nginya tũ press button ĩyo ĩtagwo ya kwambĩrĩria Nĩ rĩngĩ ũroma. nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Mũthikĩrĩria, gũkũ nĩ kwa Njata FM, ũtheri wa rũrĩrĩ, na ĩno nĩ tabarĩra ya kumĩria mbere, na tũthiĩte wega mũno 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 mũno. Tũraria ũhoro wa ndereti ĩretwo kwambĩrĩria rĩngĩ, na no ũtũtũmĩre ndũmĩrĩri nguhĩ nĩgetha ũtwĩre we ũngĩenda kwambĩrĩria atĩa, tondũ he mũndũ ũkũbatara kwambĩrĩria ũndũ mwerũ, tondũ ũguo noguo gũkĩrĩ. Namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ nĩ 0702 17 17 17. No ririkane no ũtwĩrorere kũrĩa kwa YouTube live thaa ici ũguo tũraria, ũtuonage. Ũrabatara o kũhingũrĩra YouTube, wandĩke Njata TV Kenya, na ũgũkorwo ũgĩtuona kũu kwa YouTube. Bishop, ndaririkana o hĩndĩ ĩno andũ maranegena makiugaga ũrĩa gũthũkĩte. Niĩ ndarora ndĩrona nyũmba ikĩambata. Nyũmba cia ngoroba irakunũka ta makunũ. Ũrarora ũkona mĩtoka rĩu ningĩ anga ndiũĩ anga rĩu twĩke DK. Thiĩte mũno. Ĩthiĩte mũno rĩu ningĩ ndi ĩrĩa ithiĩte namba ithiĩte gũthiĩ meaning andũ no maragũra ngari njerũ. Warora manyũmba marĩa mararĩka, ũrona matuka marahingũrwo hau, hardware no irahingũrwo, na matuka marĩa mangĩ andũ no marahingũra mabiacara. Ũkona ngari njerũ bara, matatũ njerũ, nyũmba njerũ irakwo, andũ nĩ mareka maũndũ merũ. We nĩwe ũkwamĩte. Nĩ ũhoro wa ma. Wega nĩ kwĩra mũthikĩrĩria ũhoro wa ma, we nĩwe ũkwamĩtie meciria make, agaikara o hau agatua ta gũtarĩ ũndũ angĩka, tondũ andũ no mareka maũndũ merũ. It is true. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ mũndũ ekũbatara gwĩka, Bishop, ũtanaria, nĩgetha mũndũ ũyũ akwamũke, nĩ gwĩtĩkĩra atĩ nĩ egwĩka ũndũ mwerũ, tondũ ũndũ ũcio arekaga tene rĩu nĩ mũrũgamu, rĩu arabatara gwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ. And Ngai aheaga mũndũ idea. He mũndũ ũiguaga he mũndũ ũrarĩ na kamũkawa na nĩ kahingirwo tondũ ũrĩa ĩrahingĩtwo nĩ ũndũ wa COVID protocols. Mũndũ ũcio no eke kaũndũ kangĩ, tondũ rĩngĩ nginya angĩ nĩ matahirwo mũkawa ũcio wake, ndahotaga kũrĩha rent, ũgĩtahwo. Rĩu mũndũ ũcio no ambĩrĩrie na ũndũ ũngĩ, no anjie kwendia matumbĩ kana ngũkũ ii muoyo, no anjie gwĩka kaũndũ kangĩ kerũ. Rĩu tũrahoya Ngai mũndũ ũyũ ũrambĩrĩria rĩngĩ agĩe na renewal of mind, nĩgetha harĩa Bishop ekugaga ũhoro wa mũndũ ũyũ kũriganĩrwo nĩ marĩa ma tene, agĩe na meciria merũ nĩgetha ahote gwĩka ũndũ mwerũ. Nĩ ũhoro wa ma. Tondũ ũngĩkwama ũrege kũrenew meciria maku, wambĩrĩrie ũndũ ũngĩ, no ũtue ũyũ nĩguo ũndũ ũrĩa ngũkinyũkia naguo gũthiĩ level ĩyo ĩngĩ, nĩ ũgũkwama mũno. No nginya ũgĩe na kĩndũ ndĩraririkana ũhoro wa restart key. Ũgĩe na meciria merũ nĩgetha uge rĩu nĩ ngwambĩrĩria ũndũ mwerũ, na ũndũ ũyũ mwerũ ngwanjia nĩguo kũndwara hau hangĩ, tondũ tũraria ũhoro wa makinya marĩa mũndũ ekũrũmĩrĩra nĩgetha ahote kwambĩrĩria werũ na athiĩ na mbere. Bishop George. Amen. Thank you very much. Wandarota nĩ ũndeithagia rĩmwe, tondũ nĩwe nawe rĩu gĩkũũ gĩaku gĩkoragwo kĩrĩ o kĩega. Nĩ Bishop rĩmwe nĩ gĩkoragwo gĩkĩritũ hanini, gĩtikoragwo gĩ kĩhũthũ. Ũngiuga atĩa na gĩthũngũ na Gĩkũyũ nĩgetha mũthikĩrĩria anyite ũrĩa tũrenda kuga mũthenya wa ũmũthĩ? Ũguo tũraria ũhoro wa kũ restart the button, kana tũguo Reverend agweta. When you respond to life, that is positive. When you react to life, that is negative. Oh, hĩndĩ ĩrĩa wetĩkĩra ũrĩa mũtũrĩre ũhuana, ũguo nĩguo ũkoragwo ũgĩthiĩ na mbere wega. No hĩndĩ ĩrĩa weka maũndũ marĩa monanagia tarĩ ma marakara nĩ ũndũ ũrĩa mũtũrĩre ũgũtwarĩte, Correct. ũcio nĩ mũgarũ wa ũcio nĩ Warega. mũgarũ wa mũtũrĩre. Hau niho rĩu tũrĩ. Waregana. Hau niho tũrĩ rĩu, hau niho tũkĩrĩ, tondũ mũbango nĩ tũrogote icienyũ na rĩu haha ha kũ-react rĩ, kũ-react mũndũ nĩ gũikia ikagia kĩrĩa ona kĩrĩa gĩtigarĩte, nĩ gũte mũndũ ateanagia kana wakinya mũico. Ĩ, nĩguo. No rĩu nokorwo nĩ kũ-respond nĩ kwa atĩrĩrĩ, you come back to your senses, wanjie gũ pick the broken pieces, wanjie kuoya icienyũ icio na ũmenye rĩu o ũguo hana rĩ, reke rĩu nĩ ngwanjia kwĩyaka o ũguo ndarĩ. Nĩguo. Na wĩtĩkĩre kuma hau ũrĩ nĩguo maũndũ magĩrĩre. Ta rĩu for example, thĩinĩ wa maandĩko magatwĩra atĩrĩrĩ, Musa mũthenya ũmwe nĩ areactire rĩrĩa athire amenya we ndaciarĩtwo gwa Firaũni rĩ, nĩ kũ react areactire, athiĩ akora Mũmisiri akĩrũa na mũ- na- na- na Mũisiraeli, na nĩgetha arĩrie oririe Mũisiraeli wao, tondũ nĩamenyete nĩ Mũisiraeli rĩ, akĩũraga ũ Mũmisiri. Amũraga rĩ, ĩyo ĩtagwo kũ react, tondũ nĩ ara react to situation, nwanyita? No rĩu o understand rĩrĩa mahinda marĩa makinyire make makũra, tondũ rũgano rũu gũtikire mũtakĩrũĩ rĩ, ora athiĩ werũ-inĩ rĩ, nĩ akinyire handũ akĩanjia gwĩka kĩndũ gĩtagwo recollection, nĩgetha Mwathani atuĩke wa kũmwarĩria rĩ, amwĩrire, "Thikĩrĩria, harĩa ũrũgamĩte nĩ hatheru, ruta kĩ, ruta iratũ." In other words, nĩ kuga atĩrĩrĩ, tareke mũtũrĩre ũyũ wa tene wa maũndũ marĩa mothe ũrekĩte, ũguo Reverend ekugaga, wambe wehere nĩgetha ngũhe kĩambĩrĩria kĩngĩ kĩerũ. Na nĩguo tũrona agĩũka mbere ya Mwathani na akahota gũkorwo na time, makahota kũgĩa na time ya kwaranĩria. Nĩkĩ gĩtũmi rĩu haha ndareactire? Haha rĩu ti kũreact areactire, haha nĩ kũrespond arespondire, nake Mwathani agĩtuĩka wa gwĩka atĩa? Wa kũmwarĩria na akĩmũtũma. Na true to it, tũkĩona Mwathani akĩmũtũma na njĩra nene mũno. Nĩ maũndũ maigana, Reverend, marĩa Mwathani atwĩhokeire mũthenya wa ũmũthĩ tũngĩaga gũkorwo tũkĩreact? Tondũ twareact rĩ, maita maingĩ nĩ tũgwĩkora tũtirĩ na kwambĩrĩria kũngĩ, tũgwĩkora tũrĩ andũ useless. Nĩho iguaga mũndũ akinyaga handũ akaiga atĩrĩ, "Rĩu niĩ ona ũrĩa gũkĩhana, Mwathani, ndagũcokeria ngatho, ndoka mbere yaku ndĩ mũndũ gĩthegethege." Ona Ngai ndendete mũndũ gĩthegethege, gũtirĩ mũndũ wendete mũndũ gĩthegethege. Atĩ mũndũ ũtarĩ na time ya kwĩyona Very true. ta na bata. Tũngĩ understand bata waitũ thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ rĩ, tũrĩkoragwo na kahinda ga kwĩra Mwathani tũteithie nĩgetha tũgerere harĩa hatwagĩrĩire, na makĩria kwanjia kwĩĩtĩkia. Rĩu tweĩtĩkia kuma hau, nĩgetha kĩrĩa gĩtagwo what we call low self esteem, nĩkĩ kĩu? What is Ĩĩ, nĩ kwĩhũthia. Nĩ kwĩyaga. Aha, one rĩrĩa magerio matũgũtha wa ndaro matũmaga tũkeyaga na tũkeona tũrĩ andũ ahũthũ, tũkona tũtingĩhota. Toguo Bishop ekugaga, o ũrĩa maũndũ matariĩ, kana nĩ wĩra ũrathirire, menya no ũgĩe na wĩra ũngĩ. In fact, no kana nĩ biacara ĩrathirire, na biacara ĩrĩa rĩu ũkũgĩa nayo ona ĩthiĩ kũraya gũkĩra ningĩ ĩrĩa ĩngĩ ũrarĩ nayo mbere ĩyo. Rĩu koguo haha hena bata wa kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ tũgwĩka na nĩgetha tũhote kũ move forward na ũndũ ũrĩa ngwenda kũ insist mũno wa ndaro nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũrĩa maandĩko maratũra thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremiah 29, atĩ Mwathani arera Jeremiah 11, "For I know the plans I have for you," declares atĩ tondũ niĩ nĩ njũĩ mũbango ũrĩa ndĩ naguo igũrũ rĩaku, na ti wa ũru, not for evil but for. O ũrĩa kũhana na maũndũ marĩa mothe makorete Jeremiah rĩ, Mwathani nĩ agĩrĩ na kamweke ga kũmwaria na kũmwĩra maũndũ nĩ maracenjia, tondũ niĩ ndĩ hamwe nawe. Mũthikĩrĩria, ndwĩtĩkĩre twĩtĩkanire nawe mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai nĩ aragwĩkĩra ũndũ mwerũ, nĩkĩo wĩ muoyo. Na wekorwo wĩ ũngĩenda kũmenya wĩ muoyo, njugaga maita maingĩ ona rĩrĩa ndĩrahunjia, ngoiga ũngĩenda kũmenya wĩ muoyo, oya guoko gwaku kwa ũrĩo wĩkunye, waigua ũruo ũmenye Ngai ndarĩkĩtie nawe. Marĩ ona bata nawe. Arĩ na bata nawe. Thank you, Bishop Valeria. Rogoco. He mũrata ũratwĩrorera e kũrĩa Seattle. Etagwo Joseph Dego, aratwĩrorera through YouTube. E Seattle, aranjĩra atwĩroreire mũno. Na ndona mũtumia ũngĩ wĩtagwo Mrs Connell e London. London. Nake atwĩroreire ũguo na YouTube. Rĩu na gũkũ Kenya ndĩrona mũndũ ũretwo Agnes, arauga oimĩte kũrĩa Mau, na arauga atĩ arĩ mũhiku, magĩtigana na mũthuri, na mũthuri ũcio akĩhikia mũtumia ũngĩ, mũthuri ũcio agĩcoka agĩkua. Rĩu arauga atĩrĩrĩ, atĩ mendire ona ũrĩa wahikirio rĩu, atĩ haĩ Wandaro, geithĩkai mũno, twĩ haha mĩtambo-inĩ tũmũthikĩrĩirie wega. Paul Mwangi wa Kĩgoco, thank you, Paul Mwangi wa Kĩgoco. Ah, he mũndũ ũngĩ ũrauga, "Karibuni sana Mr. Wandaro, na mafunzo iko sawa, mnatupa maarifa." Wacira wa Motherland Hotel kũrĩa Gĩkambura. He mũndũ ũngĩ ũretwo Chef Njũgũna wa Gĩthĩnji kuma Mombasa Hotel, "Niĩ ndanageria kũiga hoteli maita merĩ gũkarema, no Ngai nĩ mwĩhokeku, tondũ rĩu nĩ nyonete guoko kwa Jehova na ngauga gĩthima gĩkĩ gĩtigũthikwo rĩngĩ. Hey, ndirĩ Amen. ndakua ngoro." Wow, that is very That is powerful. very encouraging. That's very powerful. He mũndũ ũrauga, "Hi Njata FM, nĩma nĩma, o ta ũrĩa Isaya 43 yugĩte, tũtikanaririkane maũndũ ma tene. Nĩma nĩ tũriganĩrwo nĩmo, tondũ ira rĩtingĩtũteithia tondũ nĩ rĩhĩtũku, ona rũciũ rũtingĩtũteithia tondũ tũtiũĩ kana nĩ tũkaruona. Kĩrĩa kĩna bata nĩ mũthenya wa ũmũthĩ." Ngetwo Pastor Kanyi. Na andũ angĩ mathiĩte magĩkĩaragia mũno mũno. Namba itũ nĩ nguhĩ mũno, kana nĩ hũthũ mũno, tondũ nĩ 0702 17 17 17. Na wenda gũtwĩrorera, no ũthiĩ live on YouTube, ũtaipe Njata TV Kenya, na nĩ ũgũtuona kũu live ũguo tũraria. Gũkũ nĩ kwa Njata FM, na nĩ tũrakena mũno tũgĩtwara na mbere hamwe. Mwathani arogocwo. Amen. Bishop Warũĩ. Ĩĩ. Yes. Ndĩrenda gũcoka rĩrĩ ngĩheana ikinya rĩu rĩngĩ rĩa mũndũ. Kwambĩrĩria makinya ma kwanjia rĩngĩ, ndĩrenda gũcoka harĩa ha rori ĩrĩa yaku. KWD. Ĩ, nĩ ĩrĩa kwamĩte. Ĩno ĩkwamĩte mũtondo na magũrũ ma thutha. Na twaiga wa mbere nĩ mũndũ ũcio etĩkĩre rori ĩno nĩ yakwama. Na gũthũkia mũno kwanja nĩ ĩkwamaga na ndĩrĩ starter, ĩgacoka ĩkahora. Ĩ, nĩ ũndũ wa kũhũrĩrĩria mũno. Ndũ wa kũhũrĩrĩria mũno rĩ, na ndĩrĩ starter na nĩ ĩhorire. Njuge ũndũ ũngĩ mũndũ ũyũ wa rori ekaga nĩ gwĩtĩkĩra nginyagia hau ndirĩ na ihenya rĩngĩ. Ĩ, nĩ ma, ihenya rĩathirĩra o hau. Ihenya rĩathirĩra hau. Akorwo gwĩ kũndũ ekũhũragĩrwo thimũ cia pressure atĩ ũkanga, akorwo kũrĩ andũ ekwĩrĩte ngũkinya hau thaa cigana ũna, othe rĩu mamenye nginyagia hau ihenya ndirĩ narĩo. Tondũ rori ĩno kũrĩ ũndũ hangĩũka ĩrare haha. Ĩ, nĩguo na ĩroke gũtinda. No ĩkoima. Ĩ, nĩ tondũ ma. Rĩu kĩrĩa rĩu tũracugurikĩra haha nĩ njĩra cia ũrĩa ĩgũkwamũka. Na tũtiũĩ ĩgũkwamũka mũthenya ũrĩkũ. Ũguo njĩre mũthikĩrĩria atĩrĩrĩ, pressure cia ihenya rĩ, tigana narĩcio. Ũhoro wa gũcindana atĩ twarĩkanĩire na ng'ania by 2030, by 2023 tũgakorwo tumĩte nyũmba cia gũkombora tũgaka gwitũ, by hĩndĩ ĩno ngakorwo njĩkĩte ona program icio ciothe, rĩu tigana nacio. Nĩ hĩtũke nĩ mahinda. Nĩ hĩtũke nĩ mahinda. Amen. Ĩtĩkĩra rĩu speed ĩyo rĩu ũrathiĩ nayo nĩyo yaku. No ũkorwo mbere-inĩ ĩyo rĩ, kuona ciringi 203,000 harĩ we rĩ, ũracionaga na ihenya Ihenya mũno. Mũno. Rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ, ona 10,000 kuona nĩ ũratinda mũthenya mũgima na ndũthũkũme ona ndũruru. Ĩtĩkĩra rĩu maũndũ matirateng'era ũrĩa we ũngĩrendire mateng'ere, tondũ nĩ wagĩa na kĩũndũ gĩa gũtũma ũthiĩ kahora. No ti kuga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ wambĩrĩria gũthiĩ kahora ndũgakinya. Gũkinya nĩ ũgakinya. No anxiety ĩyo ya haraka, pressure cia gũthiĩ, ndĩrendaga gũkorwo ndacĩtie, ndĩrendaga gũkorwo njĩkĩte ũhiki mwaka ũyũ, Tũkorwo tũciarĩte mahatha. Tũkorwo tũciarĩte mahatha, ĩ anga ngorwo maũndũ macio mothe rĩu ũmenye nginyagia hau matingĩthiĩ ũrĩa ũrendaga. Nĩ tondũ wa rĩrĩ, mũtũrĩre ũyũ tũtũraga wa ndaro na bishop, toguo bishop oiga, ti ithuĩ tũwathaga. Aca. Nĩ Ngai ũwathaga. Amen. Na Ngai akĩwatha rĩ, atwĩkĩrĩire indo ciĩtagwo nature. Na nature nĩ ĩrĩ ũrĩa tũtwaraga. Ũguo ikinya rĩu rĩngĩ nĩ kuga atĩ mũndũ ũyũ rĩu avoid pressure cia mũthemba o wothe, etĩkĩre gũthiĩ na speed yake. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ rĩrĩ, ona avoid nĩ speed ici ciothe, ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ambĩrĩrie gwĩtĩkĩra kwĩ maũndũ angĩcenjia na kwĩ maũndũ atangĩhota gũcenjia. Kwĩ maũndũ tũngĩcenjia na kwĩ maũndũ tũtangĩcenjia. Ta rĩu akorwo rĩngĩ nĩ tuge nĩ mũndũ ũrakuĩrĩirwo nĩ nyina, tũtingĩcenjia gũtuĩke na nyina. Ĩ, nĩ ma. Aca, nĩ gwĩtĩkĩra tũgwĩtĩkĩra ũguo kũrathire nĩ gwathiĩ, na tondũ ndirĩ ũndũ ingĩcenjia, ngwĩtĩkĩra ũguo. Kwĩna mũndũ ũgwĩtwo Daudi, na Daudi nĩ ekorire e hatĩka-inĩ na mwana wake arwarĩte. Na ĩgĩkorwo ũrĩ ũndũ wamũhinyĩrĩirie ngoro yake mũno, na maandĩko moigaga Daudi nĩ aregire kũrĩa, akĩrega kũnyua, akĩrega gwĩthamba, ona e mũthamaki, na akĩruta nginya nguo cia ũthamaki, akĩanjia kwĩitĩrĩria mũhu, akĩanjia kũrĩrĩra Ngai mũno mũno mũno. Na ũndũ ũcio tondũ nĩ wamũtindĩkire mũno, hĩndĩ ĩrĩa okire akĩrwo mwana wake nĩ akua, kiugo kĩa Ngai kiugaga ekire mũgarũ na ũrĩa andũ meciragia. Tondũ bishop, mũndũ ũcio okĩrire It's true. akiuga rĩu nĩ nengerwo maĩ ndĩthambe, Ona gĩa kũrĩa nĩ gĩũke. Ona maguta nĩ nengerwo ndĩhake rĩu. Rĩu ona nguo ciakwa cia ũthamaki rehei, irio nĩ ciũke na njo, kĩrĩa gĩothe ngũnengerwo rĩu nĩ ndeherwo nyue rĩu. Andũ makĩrora makiuga, kaĩ mũthamaki ahĩtana? Makĩmũria atĩrĩrĩ, wa mbere tuma na guoya mũno wa gũkwĩra mwana waku nĩ akua, tondũ tũreyũragia atĩrĩrĩ, angĩkorwo atakuĩte ũũ nĩguo ũrarĩraga rĩ, ĩ agĩkuo kũrĩ ũgwĩka atĩa? Ĩ, nĩguo. Ndũgũkĩrĩra maita 10 moguo. No tuona weka mũgarũ, wahana tarĩ gũkena wakena. Daudi amacokeirie akĩmera atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mwana ũcio ararĩ muoyo nĩ hararĩ na kanya ka Ngai kũigua tha mwana ũcio atũre. No rĩu tondũ nĩ arĩkĩtie gũkua rĩ, ndingĩmũcokia muoyo. Rĩu nĩ niĩ ngamũkora. Nĩ niĩ ngamũkora rĩu, nĩ gwĩtĩkĩra ngwĩtĩkĩra. Ũcio nĩ wĩte thĩ ĩno. Ũguo niĩ tondũ ndĩ gũkũ rĩ, njĩke marĩa batiĩ gwĩka ma thĩ ĩno. Nĩmo macio kũrĩa, nĩmo gwĩthamba, nĩmo gwĩkenia, nyenderee na gũkena, tondũ ũcio nĩ athiĩ. Ũguo rĩ, ĩtĩkĩra kwĩ maũndũ ũngĩcenjia na kwĩ maũndũ ũtangĩcenjia. Wow, beautiful words. That's Hey, thank you, Bishop Warui. Thank you, sir. Bishop, rĩu ona by the way, we Bishop. Ĩĩ, mothe nĩ makwa. Oh, Reverend ĩni, Bishop Bishop Warui. Ithuĩ tũraigua nĩ overseer wa Dagoretti North Igua. Sub-region Ĩĩ, overseer. sub-region wa Deliverance Ĩĩ, Church. makanitha maingĩ ndũgamagĩrĩra. Ah, ũkĩrĩ bishop. Ĩni. Thank you mũno Bishop Warui. Rĩu Thank ĩ, you, ĩĩ. hĩndĩ ĩyo kwaragia ũguo rĩ, Ĩĩ. hena ũndũ ndaguũrĩrio. Ĩĩ. Atĩ andũ aingĩ mũno ona waigua matindimĩte rĩ, matindimĩte tondũ wa competition. Yeah. It's true. Tondũ ethimaga na andũ arĩa angĩ, akĩona nĩ mara progress ta acio waiga marĩ gakurubu. Yeah. Makĩria na mwaka ũyũ ũgĩthire tũgakorwo o mũndũ akomborete rĩ, Ĩĩ. atigĩte gũkombora rĩ, agakĩona kwĩna andũ mathiĩte na mahingĩtie cioneki icio. Yeah. No we rĩ, agakĩona akanjia kwĩmena ta ũrĩa Bishop George ekugaga. Yeah. Tondũ niĩ nĩ ndaremirwo nĩ gũkinyanĩria kĩoneki kĩu. My brothers othe nĩ magũrire mĩtoka. Yeah. My brothers othe nĩ mathomithĩtie ciana. My brothers nĩ mekire, nĩ mekire, nĩ mekire. Nginya akanjia kwĩmena. Na niĩ nĩ njũĩ mũndũ wananjĩra atĩ we rĩ, ona gũitũra mũcemanio wa mũhĩrĩga we ndathiaga tondũ nĩ mathĩnire rĩ, matitindaga magĩtwo. Na ti atĩ ndoĩ, nĩ oĩ kwĩna mũcemanio wa mũhĩrĩga, no ndegũthiĩ tondũ nĩ ekondemire atĩ o nĩ athĩni, na athĩni matirĩ value mangĩongerera mũcemanio-inĩ ũcio wa mũhĩrĩga. You know, na mũcemanio wa mũhĩrĩga ndwĩtagwo nĩ mũtongu kana mũthĩni. Aca. Nĩ thakame. Nĩ thakame. Andũ othe twĩtainwo gĩthakame nĩo maretwo. That is true. No we rĩ, akemena, akeyeheria hau, arĩa me mbere, you see, already nĩ aiga kĩrathi-inĩ gĩake. Arĩa me mbere kana arĩa me igũrũ, niĩ nĩ niĩ ndĩ bottom. You see, competition hĩndĩ ciothe nĩ kĩndũ kĩũru mũno mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre. Do everything at your own pace. Yeah. Ona tũtiaciarirwo mũthenya ũmwe, ona mahatharĩ matiumaga merĩ hamwe. That is very Maumaga true. kamwe kamwe. Yeah. Ũguo o ũndũ wothe Kũrĩ o mũndũ gakũrũ. ĩĩ, harĩ o gakũrũ na akorwo nĩ na few seconds. Gũtirĩ- ona kana seconds. Harĩ o gakũrũ na seconds. Ĩĩ. Ũguo rĩ, mũndũ nĩ etĩkĩre, tiga gũikaraga mũtũrĩre wa competition. Ĩtĩkĩra gwĩka maũndũ at your own At your own pace. pace. Na weka ũguo rĩ, nĩ ũkũhota gwĩka maũndũ na ona nguru rĩ, ona ĩtarĩ na ihenya rĩ, ona kĩmbu rĩ, Yeah. gĩtitindaga harĩa ũguo gĩkorete. That is Ona true. gĩgĩthiaga kahora. Bishop George. Gĩthũngũ kiugaga consistency. Yes. Consistency nĩ kuga atĩrĩrĩ, gũtiramakania speed ĩrĩa ndĩrathiĩ nayo, no nĩ ndĩra Nĩ ũrathiĩ ndũrũgamĩte. ndĩrũgamĩte. Ĩĩ, Rĩu that's the ma. advantage. Rĩu Yeah. koguo as long as nĩ ndĩrathiĩ, we gũtiramakania, we thiaga no ngorwo wĩ kũraihu rĩ, we thiaga, o, speed yaku nĩ speed yaku. Ĩĩ. Na o ta ũguo Bishop ekũgwetete, atĩ we harĩa ũrĩ rĩ, rĩu ambĩrĩria na speed ĩyo rĩu hau ũrĩ. Na nĩgetha mũtũrĩre waku ũhote gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Gĩthũngũ mũthũngũ oigire atĩrĩrĩ, you do the do before the do does you. Yeah. Ĩĩ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũguo nĩ- Ah, okay. Wandaro nĩ kuga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. ĩka ũndũ ũcio ũhetwo kamweke ũwĩke. Tondũ waga gwĩka rĩ, hena ũndũ ũngĩ ũgũgwĩka ũndũ ũngĩ opposite ya ũrĩa we mwene ũrenda nĩgetha ũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Yeah. Na by that time nĩ ũgũgĩkora mũtũrĩre waku ndũikara na njĩra ĩtarĩ njega Wandaro. Koguo kaba gũthiĩ na mbere ũkoretwo wĩ mũndũ positive, na nĩgetha ũtigĩrĩre wona maũndũ marĩa mothe ũrakinyĩra kana marĩa mothe mangĩkorwo makwamĩte nĩ wakwamũra, na nĩwe we mwene Yeah. ũgũkwamũra, ti mũndũ ũngĩ. We nĩwe ũgũtua itua rĩu, ũtue itua ta ũrĩa Paũlũ araiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Roma 12 atĩ now I beseech you brethren by the mercies of God, atĩ nĩ kũmũthaitha ndĩramũthaitha na ũndũ wa tha cia Mwathani, you present your bodies as a living sacrifice holy and acceptable. Na njĩra ĩngĩ aramathaitha nĩgetha makorwo maikarĩte na njĩra ya mũthemba ũcio, na nĩgetha meciria mao magĩ by the and then do not be conformed into this world. Kuga atĩrĩrĩ, tiga gũikara na ũrĩa maũndũ maha ta rĩu ta rĩu for example tũreki ta rĩu tũgĩe na example njega Bishop. Kanitha tondũ twakorwo we tiga arĩa makĩrĩ kuo 1918 nĩ ũrĩ waigua kanitha ũhingĩtwo we? Hapana. Na Nĩ gwĩkora tũrekori. Na nĩ bũrũri wothe. Na nĩ bũrũri wothe. Ĩ, Na tondũ thĩ tũmwe nĩ tũhingagwo- ona thĩ tũmwe yothe. twanahingwo marũa ĩ. Ĩ, marũa ĩ. Ĩ, No rĩu nĩ njũĩ kanitha ũguo. ciothe kũhingwo nginya iria itakĩrũĩte gũtirĩ kwaiguĩka. Gũtirĩ Yeah. kwaiguĩkana. Yes. Rĩu ũgakora atĩ no nĩ gwĩkora tũrekori. Tũrekori. But now we had to conform. Yes. So koguo nĩ renew ya meciria tũragĩire nayo, tũragĩa na kamweke ga gũtigĩrĩra tweka atĩa, twagĩa na njĩra ĩngĩ ya kũhota kuona ũrĩa tũgũtwarithia injiri na mbere. Na niĩ ngwĩka atĩrĩ, mũthikĩrĩria, ndwĩtĩkĩre mũthenya wa ũmũthĩ ũmenye Ngai ena bata nawe. Wa mbere, kĩheo kĩa muoyo gĩkĩrĩte maũndũ marĩa mangĩ me mothe, mbeca na maũndũ maya mangĩ mothe iria tũracaria oro mũthenya. Ĩtĩkĩra kwambĩrĩria harĩa ũrĩ na tũtigĩre tũ progress na njĩra ya kũmenya atĩrĩrĩ, planning ya kanyamũ karĩa wĩnako kanini rĩ, kana ũrĩa ũkũhota kwambĩrĩria rĩ, wambĩrĩrie hau na ũthiĩ na mbere wĩna confidence atĩ ona thubu wĩ mwega. Mũgĩkũyũ oigire atĩrĩrĩ, ndũkĩhũmũkaga ũguo. Ĩ, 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 nĩguo. Na njĩra ĩngĩ nĩ atĩrĩrĩ, ona korwo no ũndũ ũcio no ũkorwo ũrarĩ mwega mũno rĩ, toguo Ĩĩ. Bishop ĩkugĩte rĩ, Ĩĩ. na nĩ warehe ũtiganu rĩ, to tũkĩambia ũndũ ũngĩ naguo ũkorwo ningĩ wĩ mwega makĩria, na wone nĩ kwagĩa na changes gatagatĩ-inĩ kau. Koguo rĩ, we have to design a new way of life, na designing ĩyo ya mũtũrĩre ũyũ mwerũ rĩ, nĩ ĩrabatarania mũndũ wĩna confidence. Ĩrĩa ũrĩa tũraririe mũthenya ũngĩ haha, tũraiga mũthenya ũngĩ tũraiga atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo etagwo atĩa? Bishop nĩwe wagwĩtire mũthuri ũrĩa nĩenda kũndirikana. Go with your own strength, ndũndirikanie. Gideon. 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 Gideon rĩ, nĩ kwĩrwo atĩrĩ, ndũrabatara itinga rĩna hinya rĩgũke rĩgũtindĩke. Aca. Erirwo ũguo ũrũgamĩte Hinya ũcio kĩrĩa ũrathiĩ ngano naguo. Ũrĩa ũrathiĩ hinya ũcio kwanza tiguo nĩ kuonanaga onaga mwathani ta taranyita maũndũ matĩrĩ, we angĩkorwo nĩ mwatwendete, mwatũrutire kũrĩa bũrũri ũrĩa na nĩkĩ gĩtũmĩte tuonete mathĩna ma akĩrwo, aca, tiga maũndũ macio mothe. Thiĩ na hinya ũcio in other words rĩrĩ, nguo iria wĩnacio ũguo wĩikarĩte ona mũrĩre ũcio wĩnaguo kahinda-inĩ gaka rĩ, ambĩrĩria oro hau, ũthiĩ oro ũguo, na niĩ nĩngũkũnengera na nĩngũtũma ũtorie thũ ciaku, thũ cia mũtũrĩre na maũndũ marĩa mangĩ me mothe. Na nĩ gwekire. Agĩthikĩrĩria agĩthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, na kuma hau tũrona akĩhũra thũ ciao cia Midiani na njĩra nene mũno. Na ithuĩ nĩ njĩtĩkĩtie ũndũ ũmwe, irĩma iria cingĩrũgama mbere yaku mũthikĩrĩria, ndĩrakwĩra kũgerera kiugo kĩa Ngai na kũgerera atĩ ũgĩe na wĩtĩkio we mwene wĩtĩkĩtie, automatically nĩ ũkũgĩa na kamweke ga kũhogĩa na ũhotani, tondũ Ngai e hamwe nawe. Na nĩkĩo twĩ haha, nĩkĩo twĩ haha. Nĩkĩo twĩ haha. Tũrogote cienyũ. Thank you, na Bishop. tũkĩrogote nawe ũrogote. Ĩĩ, thank you, Bishop. Ah, nĩ wagweta ciugo cia bata mũno mũno mũno, tondũ kĩrĩa gĩgũtũma mũthikĩrĩria witũ ahote kwambĩrĩria rĩngĩ, wa mbere nĩ kũmenya hinya ũrĩa wĩ thĩinĩ wake, tondũ ndũngĩhota gwĩka maũndũ magũkĩrĩte. You can't. You can only do the things that are within your limits, tondũ andũ angĩ nao mendaga gwĩka ta rĩu mũndũ mũndũ tondũ nĩ arenda kwambĩrĩria ũndũ. He mũndũ ũkwenda kwambĩrĩria na mbathi na no ambĩrĩrie na gatuthi, tondũ mbeca iria nacio no igũrire nduthi, no ndekwenda gwĩka ũndũ tondũ ekwenda gũikara ũguo, tondũ wendaga gũkagũra kĩ mbathi ĩkuage andũ, arenda gũtonya thĩinĩ wa transport. It is true. No mbeca iria nacio no igũrire nduthi. Rĩu mũndũ ũcio ũgaikara hau aritĩte etereire akona mbia cia kũgũra kĩ mbathi. No mũndũ ũcio no ambĩrĩrie na nduthi. Nduthi ĩyo ĩkua kue kua kue ĩmũhe mbeca agũre kĩu kĩngĩ, ona angĩkĩgũra kaumba, kuma kaumba mũndũ ũcio agũre Nissan, kuma Nissan minibus, agekora na mbathi yake. Biũ, biũ. Nĩ wega mũndũ kũmenya hinya ũrĩa enaguo. Mũndũ no ambĩrĩrie na gakiosk, tondũ mbeca iria rĩu enacio, ena 3,000, no ndangĩambĩrĩ ndangĩhota kũiga supermarket na 3,000, tondũ ona rent itikĩkomborete. No ambĩrĩrie na gakiosk amenyete, niĩ kiosk ĩno ndambĩrĩria, finally ĩgatuĩka supermarket. Onakorwo ti haha kiosk ĩrĩ na gũkũ mbere ndorete, niĩ muoroto wakwa, in other words tũroiga mũndũ andĩke kĩoneki gĩake na namba nene. Nene. Ona wambĩrĩria na ikinya rĩmwe, nĩ ũgakinya kũu kĩoneki gĩaku kĩrĩ. Tugaga vision rĩ, vision is to see the end from the beginning. From the beginning. Wĩ kĩambĩrĩria-inĩ, no nĩ ũrona ũrĩa gũkarĩka, ta ũrĩa nyũmba ĩcoragwo plan, ũkonaga nyũmba ĩno ũrĩa ĩthakarĩte nginya ũkenda ũkaigua ta ũngĩenda gũthiĩ ũkamĩhutie, no ndĩrĩ ho, nĩ plan ĩ. Ĩno nĩ plan ya nyũmba ĩrĩa ĩrakwo hau, ũrĩa ĩgaikara ũguo. Nake mũndũ nĩ athondeke kĩoneki gĩake na agemie wega amenyete hau nĩho arorete, na kĩrĩa nakĩo kĩnini ambĩrĩrie nakĩo, ndageterere kĩnene, anjie na kĩu, tondũ hinya ũrĩa Gideon arĩ naguo noguo wabataranirie. Nĩguo wabataranirie. Ndongereirwo hinya mwerũ. O hinya ũcio athĩaga ngano naguo ehithĩte rĩ, noguo erirwo watarire. ekwambĩrĩria naguo. Norore nginya Gideon arenda kũhakikisha kweli nĩ Ngai ũraria, akaiga rũa mũthenya wa mbere, akiuga rũa-inĩ rũrũ ruothe gũkũ kũngĩ guothe gũkorwo maĩ, no rũa rũrũ rũtigakorwo rwĩ rwĩna itata. Gũgĩtuĩka guo. Mũthenya ũyũ ũngĩ akiuga rũa rũrũ rũkore rwĩ rũigũ, gũkũ no gũkũ gũtikae. kũngĩ guothe agĩkĩmenya kweri Ngai e ũndũ-inĩ ũrĩkũ, ũndũ-inĩ ũyũ. Onawe rĩ, ikinya rĩmwe rĩega rĩa mũndũ kwambĩrĩria rĩngĩ nĩ kũrehe Ngai ũndũ-inĩ ũcio arenda gwĩka. Tondũ warehe Ngai ũndũ-inĩ ũcio, nĩ egũkũhotithia na agũteithie kũmenya nĩ atĩa ũngĩhota gwĩka nĩgetha ũndũ ũcio ũngĩthiĩ naguo na mbere. Nĩ ũrĩririkanagia Ngai twanjirie nawe, na nĩ ũgũtwarana na Ngai ta ũrĩa erirwo nĩ Musa, nyonia ũrĩa tũgũtwarana nake. Ya Ngai agĩkĩmwĩra, nĩ niĩ tũgũthiĩ nawe. Nĩ ũndũ Failure ũcio is the opposite of faith. Ĩ nĩguo. Atĩ kũremwo nĩ mũgarũ na nĩ mũgarũ kana nĩkĩ nĩ gwĩtagwo mũgarũ kana gwĩtagwo atĩa? Nĩ opposite ya wĩtĩkio. Ĩ, nĩguo. Tũrabatara wĩtĩkio nĩgetha tũtigĩre na nĩ waiga wega mũno Wandarũ, ciugo cia bata mũno makĩria. Korwo mũthikĩrĩria no ũthikĩrĩrie ciugo icio na atauke atĩ hinya ũcio twĩnaguo, ũcio wĩnaguo mũnini, nĩguo ũrabatarania, ona ti kĩndũ kĩngĩ. Na nĩ ũkũhota kuma from step one ũhote gũthiĩ step ĩyo ĩngĩ, na wone maũndũ mothe maku marĩa mothe mangĩkorwo marakũregeteire hinya, ũhote gũkorwo ũhotete kũhotana. Thank you mũno, Bishop Arũyũ. Tanaria rĩu tũkwamba gũthiĩ mburĩki, tondũ kuma rĩrĩa tũingĩrire haha, tũingĩrire thaa 2, rĩu nĩ ithaa 3 ĩtigĩtie ndagĩka 6 na kana ndagĩka 4, na rĩu tũrorete kũrũga ithaa nĩgetha tũhote gũthiĩ ũndũ-inĩ ũngĩ. Actually atigia ndagĩka 5 rĩu nĩgetha tũrũge ithaa. Reke Tũgĩkinyũkie hau hangĩ, na ũngĩenda gũtwarĩria, namba itũ ya ndũmĩrĩri ĩ hau, nĩ ndũmĩrĩri nguhĩ ũgũtũtũmĩra na mbeca no iria cia kawaida cia gũtũma message. Namba itũ nĩ 0702 17 17 17. Na nĩ ndĩrona andũ matũmĩte ndũmĩrĩri ciao. Nĩ ndĩrona mũtumia ũretwo Lois Mathenge arauga atwĩroreire mũno na nĩ ararathimwo. He mũndũ arauga, "He Wandaro, nĩ mũgo wa mũgĩ kuma gwa kĩongo, nĩ mũratũtara wega mũno." Aha, ũcio nĩ akenete mũno. Thank you, mũgo. Bishop, hoera gũkirĩrwo nĩ aciari na arĩa tũciaranĩirwo na kũrumwo na ndĩ Nairobi. No. Ũcio arenda kũhoerwo. No e muoyo. Ĩĩ, e muoyo. Ũyũ aretwo Mwega, Mwega Rũcain. Arauga atĩ nĩ ahikĩte na mũthuri wake anyuaga njohi. Gwakwa gwatoro haro tũgĩtigana kuma 2011, ndĩracemania na mũndũrũme ũngĩ 2019. No ũyũ andĩkĩte gĩkũyũ kĩritũ ĩ, nake aranjia kũnyua na ndĩrona tũtigũthiĩ haraya. Wambũi kuma Naikuru, pole sana na maũndũ maku no megũkĩagĩra. Nĩgetha tũrũge ithaa, mũndũ ũngĩ arauga, "Hello Njata FM, mimi nimeuza duka for 21 years na hii duka hainaga faida, imekuwa stagnant, imenipea stress. Nimejaribu kubadilisha nikashindwa, but the whole of this week nimekuwa nikiomba Mungu anipee jibu. Saa hii Mungu amenipea answer. Glory to God. Betty, niombee ni succeed." Yes, naigua arauga nĩ twamũhe anja. Nini. Ĩni, tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Rekei tũrũge ithaa nĩgetha tũcoke thutha. Thank you. Ũrathikĩrĩria Njata FM, ũtheri wa rũrĩrĩ. Wĩna kĩmenyithia kana advert ũngĩenda tũgũtangathĩre, tũhũrĩre thimũ ĩno 0725 7286.